walikuwa 4, but mmoja hakunifanyia jambo yote, but watatu ndio wanifanyia maneno, alafu wakaniwacha pale na wakaenda. Uyu ni murutwo wa kirathi gĩa form 3 agĩtarĩria ngero ĩrĩa acemanirie nayo hwaĩ-inĩ wa muthi wa mwambĩrĩrio rĩrĩa ahofanĩirio nĩ imwana 3 na ikĩmũnyita kĩa hinya. Wakaninyang'anya simu na pesa kwa mfuko, wakanibeba mpaka kwa mahindi. Thutha-inĩ rĩrĩa akinyire mũciĩ ndamenyithirie nyina ũrĩa ugĩte acokire kũmenyithio ndeto ĩno nĩ arutani a thukuru kũrĩa imwana ici ithomagĩra. Akaniambia tafadhali kama uko nafasi ukuje. Nikamwambia mwalimu siko nafasi, niko mbali kiasi, siko karibu. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩ moire ikinya rĩrĩa mabatie kĩwatho na kũneana ekwĩrwo acio kũrĩ maabitha a borithi, no akauga nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩ arahinga mĩhang'o ya ũthuthuria thutha wa kũrega gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi. Mama mzazi amekuwa kizuizi cha kupata habari zaidi, because I cannot carry on with the case which is not directly affecting the school but is affecting the girl, and for that matter I would wish that the necessary authorities assist the girl to get her right. Munini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ orĩtie aciari gũkorwo marĩ maitho na gwĩthema gũtũma ciana mathaa ma ũtukũ na makĩria mũno airĩtu. Wazazi wawe macho sana kuangalia ili ya kwamba wasirukeruke usiku wakienda kwa matanga, kwa sababu wataweza athirika jinsi inavyoonekana. Kinyagia rĩu ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.